Mũciĩ-inĩ kwa ũrĩa ũrarĩ minista wa ũgitĩri Joseph Nkaissery mwena wa Karen, President Uhuru Kenyatta arĩ hamwe na mũnini wake William Ruto, First Lady Margaret Kenyatta o hamwe na atongoria angĩ mekinyia gũcakaya hamwe na bamĩrĩ ĩno. Hellen Nkaissery o hamwe na bamĩrĩ yake makĩamũkĩra ciugo cia kũmomĩrĩria o rĩrĩ thikũ 3 itigaire nĩguo mathiko ma Nkaissery matabanio mwena wa Kajiado. President nĩ atigire andĩka ndũmĩrĩri yake ibuku-inĩ rĩrĩa mũingĩ ũrandĩka ndũmĩrĩri ciao cia macakaya. Ihinda-inĩ o rĩu, kamĩtĩ ĩrĩa ĩrabanga mĩbango ya mathiko ma Nkaissery ĩtongoretio nĩ Minister Cleophas Mailu nĩ ũrĩtie mũingĩ gwĩthema na gũtambia ndeto cia mũhuhu igũrũ rĩgiĩ gĩkuũ kĩa Nkaissery. Ihinda-inĩ rĩrĩ bamĩrĩ ĩracakaya na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nginyagia rĩu ũkonania ararĩ na ndwari ya ngoro. The presence of alarming statements that have heightened tensions unnecessarily in the country, both in the social and mainstream media. Some of these comments have not only infringed upon the memory of the departed, but also greatly distressed family, friends, and relatives who are already in a mourning. Wakana kiumia gĩkĩ nĩrĩo mitha ya kũhoera mwĩrĩ wa Joseph Nkaissery ĩgatabanio kanitha-inĩ wa Nairobi Baptist. Rĩu Akenya nĩ morĩtio metĩkĩre gũtũma ndũmĩrĩri ciao cia gũcakaya ũrĩa ũrarĩ minista wa ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ Joseph Nkaissery thĩinĩ wa mabuku marĩa magũkorwo makĩheanwo wabici-inĩ ciothe cia kaunti 47 gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura.